niko SYMO wonaga andu magithaka na teri ni umariaga ona kambuni nyingi ciana thaka na investors. Let me now tell you the secret. Kambuni nyingi orageria ciathire ku kana gwathire atia no thaka mathakire na teri magithaka na indo cia investors tondu menye andu nigetha moke maigithie ni wira makoma marutite ni biashara cio makomesa ni horo wigie kuima githumi kia mbere gituma ngai kwirigurire ni ungihitia umwamuke kwamuka ngai wabi kuhoya ngai ingi ngai ngeni ugerehe ngai ngeni gwaku ugerehe ngai ngeni anything kindu giothe giciaretwo na mahoya gibatara mahoya magiturie niguo kirathimo giothe giukana mahoya gibatara mahoya magigiturie kindu giothe reke njuge kindu ta nginya remeja wa bururi akothire nja wa bururi uturitie marumu no wathia nginya Catalonia nginya kore Heavens Gate nginya ko wethira ngai ona wakinya kura batara tuko turohoya ngai nigetha ngai turi kirathimo kiu. Hello, my good people. How are you doing? I hope you're doing good. Me, I'm good. I thank God for this far, for everything. And I'm here with the one and only, my director, Mr. Fred Kahora. Godakwa Kahola. The most trusted managing director in land selling to Kenya and diaspora investors. Director. Yes. Karibu sana. Asante. Nyabe wabyo geithia ndu yes joke ngurie uraigua atia uhetwo award teo ya kuga atiriri ati you are the most trusted managing director in land selling reke njuge to Kenya and diaspora investors. Sure. Thegi muno SYMO ndo kunyamukira thini wa mitambo ya SYMO K ero yothe haria hothe moikire thini wa bururi witu harmonaja waitoka cia bururi aria ona nginya me Tanzania maroja witoka cia bururi uyu nginya Tanzania meja witoka cia bururi uyu eno ti maju me maju aria me Saudi Arabia aria me South Africa aria me Uganda no Tanzania ti maju aria me Ethiopia eka ndero kire ikara Kenya miaka iri gicire maju ndikara uya koriro aria akaizie kirira ikirio niki kwetu Tanzania nimekaa Kenya miaka 2 nikifikiria niko Amerika no guru uko ikano cio gwifanga no meru kande yo riu no ni undu wake kire gatuma yone tari kuo ciringi ya kore Tanzania ri no ni ukuena ngunia uko ni $1 ta $1 ahuthira to thiru na mbeca nyingi kore ya US no cinyihaga cigathuka kanyamo kamwe ni ukari una gato gakora ate ngirigana no ona milioni no bikwe ate milioni ona milioni 5 giko ona utege mundu ngi notice wina kindu muhuko nima ni undu wa hinya wa $1 nuko yukimithe kore Tanzania na ngunia ngima ri ndeva ego kago kuri no me gukona kuo riu bora tu roikira na mbeca ikono ci iguru ri ukureka kure thini wa Africa gwiciria Kenya niyo tukore tongorete thini wa ukoro gitugo na ikeno guko ikeno cia guku cia mithemba itiganite ugia bata na harugongo yes riu mundu cio ndoka okagure na harugongo ahoro uga ri riu ndu ukimena mundu gutumbe yu na iguo wega na mundu kuria na erugwa chini ya mnazi na mundu kuria horeire acoke one ahikima hiuka tiriri methamba wena kindu ri ni methamba na ni mathakaraga gwiciria haria akirire riu akihana taro kariba rorire ngiro atiriri guku niko uri kire aroga ro riba rorire tikorogoco kiona ai huruma baba dogo ukoroga ju krothi gifira utogara flight toilet mundu ameze wikazima manire nyumba ci ndaihu ri kana mundu ikara Halingam Kilimani ri ukunie Amerika kweli atiriri kuri ndamenya teru ikira muthaiga north thini tajira akira kuri kana ni kuri kindu tathika road muthuri ati uthia kana guku githura-ina ku thini ucoke umite tajira umite muthaiga north ucoke ni munogo muthaiga north ni kiria ni handu ni mathare guku tongari no kesko sigane turi bara gutikora maundu maingi Kenya ucio niguo wa Kenya merunda uingire guku witagwo atia githogoro uingire githogoro you see guku no rugiri na barabara otherwise
Kugiugo mbuge thogoro ona itongo no cire igwa mbuyo. Gutire maundu mai gutire stress. Gutire niguo yonire njani. Difference ni haria wikarite na haria muhuko waku urahota gukuiga. Koguo riria anyihirwo ri no bararugirio. Ndathire kundu kunene no gachumu uguo. Ngikora woi guti America. Agitako ni kindu gitagwo reality. Neke ngoro ndu umwe. Here ciothe SYMO ugikambatira muno. Ucoke wambie guturitia ndu uri ukwenda. Ngai ni ereka guthone reality. Nigetho umenye we niwe Ngai. Very true. Na Ngai ni Ngai. Ure Ngai ateka thina maundu mothe. Ndaga na gogoci na mundu na ndiretikira. Ai hau ndiretikira. No ni kuri jana ciendaga kuoya gogoci wothe. Igatua nicio. Na one kurigwo. No reke ngwire ni hindi ciothe roho wa pride ogete wige thini wa mundu ukeyona tiganiwe na andu ingi muno ni matete ngoga ngoga ni kuga atia taru wathoma wauga the most trusted director managing director in diaspora investors ati mundu we hoketwo ni investors aja wa bururi areme especially me ja bururi no tukoithagia haha thini wa uhoro wigi wigithia thini uhoro wigithia ni Fred Kahura SYMO ikuso joke jikire undu ucio hakiri-ini muno udongorie ri Ngai reka tukuingira rwindi ka kongimenya na ni hondu matiagira max ate wahurirwo ni mundu thimu ukona pesa ngapi niko na 40,000 hiyo atuchukuangi naona ukambie kunyarara andu no ukambie kuna andu kai matari andu koguo ni undu wa iteyo icio na twacokera Ngai ngatho ni undu wa uhotani ucio na uhotani ucio to wa Fred Kahura to hotani ngoga igire niguo hotani ngoga ya to maita matatu the most trusted in timely title deed issuance. The most trusted in timely title deed issuance. Na the most trusted managing director by diaspora clients. Goga icio ciciere tugacokera Ngai ngatho ni undu wa hotani ucio ni goga ciratwikirie mbere muno. Na ni goga ciratumire ona ciratuthiukura goga yokaga guthiukura ukamenyeka nduka yaku ira na haria thiini ona thiini position no haria no riu customers ri riu maroka mamenyete neha ko maroka mahatukite no mbere magathi haria thiini kuno gwita gwitikirika na kindu gwitagwo favor ko twacokera Ngai ngatho ni undu wa utugi wake na wega wake na ngumo no cine kuri Ngai SYMO tondu mwiki wa maundu maya mothe ti hinya witu ithuĩ twĩkaga hanini no nake Ngai akarora kĩo gitu igũrũ ingĩ SYMO gũtigĩra atĩ andũ gũtigĩre makarĩra na kĩndũ gĩtagwo title na gũtigĩre mũndũ akagũra mũgũnda ndakũra harĩ ingĩ ndakũra maita maingĩ gũtigĩre mũndũ akagũra mũgũnda acoka tindi akĩyũria rĩu title ngona rĩ title rĩ ni atĩ gũgacoka gũikare we came to breach this gap to kire gutigire to hinga gap ino yate mundu agura mugunda ikaraga miaka 2 miaka 3 atari ona title yake no ndocio mundu cio kariga gwatirire gwacoka guikare atia but as Golden Dream Land and Properties Limited toko nditwendagia migunda ntwendagia nginya kioneki na tukendia nginya rucio kwendia rucio ni kugatire ati tutiruta wira o muthe tu turaruta ni undu wa ithuĩ na njaro citu and that's why ni ona ngirite ugure munenya ndekana gagwatire that one day the generation that we have today generation irathoma uhoro igi Fred Kahura muthe he hindi karirikana ni kuri mundu werutire akiuga ni thini wa maundu mothe lekaba maikare no atire ni ahingia uwendi wa Ngai uria Ngai endete uhoro wigi gwathika SYMO gwathika gukirite magongona obedience ikirite kindu gitagwo sacrifice SYMO umuthi uyu no sacrifice tuonane no thini wa kuna kwaga wathiki maundu mau ni matiganite very true SYMO Ngai ndahakagwo na Ngai na oho Ngai ti muri nguru na Ngai ona ni Ngai indo ciothe ni ciake ona oragia ingiingira githakari ni akunyita mbogo iria nene muno mbogo iria nene iria noru no erutire igongona na ari na iganire ona mae mairia no amatue thakame yes na we akorwo ari Ngai na gutu undu munene angika no Ngai ni reka ari ni ndari muturute magongona na igongona rutagwo handu hena altar hena ndungata na murutu wa igongona na igongona ryo enyewe na Ngai ni murutu wa igongona tondu nginya we mwenyewe
nerutire muru wakwa mumwe ari tagaturume kaigongona gutuka gaturume kaigongona na ti undu wake ni undu ngotano yake na mundu tona ke mundu ni athukithie ngwataniro muno kuma kiambiriri-ini hindi no mutumia SYMO ne ngoma ngai akigwa uru muno tondu umenye ngai akiumba thi gugatiri let us reke tumbe mundu uhana ithue reke utumbe no reke tumbe so ngai agikira mihumu na agikira roho wake roho muthe wake wikira thini wa mundu nithe mundu ucio taukagwo na maundu maria mega no mundu ucio arike kuigwo mugunda-ini wa Edeni ugithio guo ukihitana tondu menye haro faru-ini haro rufaru wa rutwo ri amwe ukihitithia mundu na ria rohitithia mundu nake ngai akigwo uru muno na akira mundu riu no wona riu kuma umuthi uririaga muriria na thithino na kuria thithino kuga ati inyo muri fata mutungate tiri kana muthi mugetha indo tiri-ini ni mwatuika ngombo cia tiri niko SYMO wonaga andu magithaka na tiri ni umariaga ona kambuni nyingi ciana thaka na investors. Let me now tell you the secret. Kambuni nyingi urageria cia thire ku kana gwathire atia no guthaka mathakire na tiri magithaka na indo cia investors tondu menye andu nigetha moke maigithie ni wira makoma marutite ni biacara cio makomesa ni horo wigie kuima sacrifice na kuima kuure gukanagia na gutigira ati mundu ucio handa gutiga family yake kana arenda gutiga ciana ciake ndekondo gucitiga kuria kwao tondu SYMO kindu kienyu nikiri baratha tigiaku no kindu giaku gitire mundu gikuria na gitire mecamanio mingi riu koguo mundu rimwe nerutanagiria muno ekurenja wa bururi aria me Saudi Arabia aria mekore kwa wa iguru aria mekore US mafuri matigane kana states tiganete ta Massachusetts na Ohio Alabama no Ohio Texas Yokohama kuguothe kana kure monda wa London no ni kure Arsenal ni kure Manchester by the way ni kure Leeds ni kure London that is now very horo UK niguo utokite uguo na India tu ina mafans India oka UAE Doha Qatar yes Dubai German na Dubai na kure matora matiganete tare more go to Dubai itself Dubai ni kure Sharjah kure Jumeirah ni kure karete kuguothe tugathi uguo tugoka Southern Sudan we have a lot of fans have fans in Khartoum tahe mundu murata waku wagurire Baraka 3 umete Khartoum no ari kana muthuri ucio ndare kunjariria by the way it's belong na kunjariria no tetu ciake kule mathio kaiona mahahuru tetu ciake ni ciumire okay na cire wabici tukane cire wabici kana eteirwo I'm not sure ni ciakinya ni wira kono gutigana ciakinya wabici niguo ndego tonda I watch video no ajari ni ari namba yakwa okay ari namba yakwa ona ukenya tutukire andu matora maingi matiganete muno Murang'a Kiambu kuothe nginya Mombasa Malindi Mombasa Woiii na guko gwetagwo ate kwa Bukusu kiria West Pokot kuria ini kuro tukure Githii yes niguo na Manga kote Kipipili of course kuro kuguothe koguo andu ne fata muno na ndwangi no gukorwo githaka na ciringi yao na mundu wothe let me tell you SYMO you see by the end of this year mundu wothe wanathaka na especially the investors I'm talking about investors aria mathaka na ciringi ya aigithia wiki hukanio giguka okay tondu menye professor umenye reke ngoro ndumwe niguo as much as twahora bururi kuga bururi ni kuga ati turahoera kuma gituge twikurukite thi umenye maundu mo ka maikurukite mumenyewe na ni wega wika justice ni kuri andu tondu andu aya ti wega magicaragia indo gwicoka na riu niguo kimagithirie thayo majiri mundu athithine
mundu yani eyume mundu ucio ehare nyandarwa kwa gutura kura tura na kofokofo ona gumatire makiro farafara okay matheni no kwa gwa kiro farafara mato na kofokofo na oko matheni marike kuigithia no it doesn't go that way na hindio mundu ucio eimite ma pio so some of the maundu maria gucoka wona thutha uyu go save the video no muno okay tono we handu arathite we tono kanjuria ni atugocokire guikara na he handu arathire ndona gatari mundu fulani werekeire ndoro wa ngai uri iguru uri reke ngwire undu umwe na ici mundu ucio tini ne mandiko tothomire mandiko ni ayufu 20 kawakigete kumathoma last year nikio atiri na keroho wa ngai ukakerohagia maundu hindi nima na undu ucio tondu wiho ni twaritie ukithia tukinye mweri we na no guo he maundu mako mumirite ni ndia ndo mendagiria guoya kana nigetha ati ndigio undu nigetha ndikige gwita gwisi am past that na kodera kugigweta SYMO ndikifatara undu munene muno no gwika sarakasi 1 2 3 ukaujoya video auge but I think kiroho ni ngurite nderetwo wega no nithikagiria hihi uria ngai arauga na ni ndiaga uga wake tondu ngai ni ngai na no to ni ndiruo na ndore mathaka na indo cia andu me by the way personally and that's me tigarugu no ndo awira mundu thaka na ciringi ya mundu kana kindu kia mundu ngia mundu thaka na kindu giakwa kana ciringi yakwa ni ndithina muno ko ne jigwa ruo andu acio ne jigwa ndimaiguagira tha muno mundu angithaka na kindu giaku ni uri thina muno muthuri muno muno kwanja muno muno ya muno so ni undu oguo no tokoha ngai ni ndimahoyagira utigu wa ngai na mamenye ngai na metigire ngai tondu kindu kia mbere ungetigira ngai na maundu maku mabagi kwagacira magathie wega tondu no heanaga uge no menyo na ni undu oguo koguo tocokere ngatho koguo ni undu oguo ri na ngogeyo SYMO he maundu meguka thutha uyu ngucia no mweri uyu tu tukuingira mweri wa 10 he maundu ukuona na very big changes okay new projects that will be loading strategic kana projects hado strategically sigite wega strategically ginya aroguo muigithia kona hado tigetiga and ona kohide tukena project njega muno niguo tukena project turakihana offer very true na giofe ona taitu ciuma tutikumeheria offer ya kure mwana wa Joy Gardens Masinga niguo offer turamedie girigana ria 99,000 Kenya shillings kure mogori wa cash na tugetekeretie mundu ginya ukira ginya kwa hide ya meri 6 kure mwana wa Malindi and kwa ado class male kure mwana wa Malindi and I would like to thank all of them na jitekerie tu jo na kamweke gaka jokeri aigithio the ngatho to nio mareka vota session mareka Nddumiriri cio na ndimacokeri ngatho haria mari ni undu wa gutwihoka na ni ngumerera haha njokere ori ngina nderekete thini wa mtandao wakwa kore wa Fred Kahor page ni yakwa ati gutire hindi ngamuconora na gutire ndi SYMO ngaconorithia ngai uyu warekire kambuni no ya Golden Dream ya mbiririe koguo kigatha ngai na thini wa maundu mothe ri SYMO icon ndi muro wa ngai wa wira ni muro ni kuga atia muro ni ki muro ri muro gatari ngai akuhete mandate yo rute wira it is a tool ngai ahete gorode muro wake wa gukoro andu maka ona kai goro do mo SYMO ona ko to thithia andu atano kana andu 10 ri icon yo assignment ya ngai ri niguo ane ngumiathikira na ndimitie muno tondu ni ngai tu ni no njuge ni ngai SYMO ngicuthiri kore tumite ekuria nyumite ki I don't qualify but God qualifies those who don't seem like they can be called they can qualify ya doshi matoneka kai magi tuika kindu na makono matigitwika undu na ngai gacoka gatuhe mugambo na twakiro nae kuria no akionire bwembwe zinaitwa bwembwe ni kwari kwega muno na andu ni makenire muno makiri utugi wa ngai ni hare mundu mutango tutangota go post bica imwe ndakwira no tuguciikira iria twina
macio haha ngai akionania na njira nene muno na nginya tugikirikia ngiona ni twa take over fiu andu bakiriga atiriri aya naone ni kwagirire muno nginya video cia gicokiro kiromero tuko ucio riu rakimenya riu ni nyingi maundu macio riu magithire wega riu akiona riu maundu mau ici ciothe tugugikira ha ngai ni ekire wega nona muthe cokiagira muno riu koto cokire ngai gicoka ngiona wauma warumiriro ni mbuto ya andu na kirinde ndehugoro ngarigwo he mwathani kirigwo atiriri ndireta ya kwirica hau ngai ni ekire wega muno niguo na we thank God. Let me tell you, it is a great honor and all I can promise the investors na leo themekora mugoda thini wa Golden Dreams Land and Properties Limited ekoma na waro Robidi House to fa gatatu nere na ba hudho muno 0743 422222 0743 422222 yes ona mahora thini wa 0718 004455 ona mahora thini wa 0726 888882 Domo shokere gatho ororege na ndimwire ati gutiri hindi ona emwe mugaconoka nura kuhithina Golden Dreams Land and Properties Limited wenda kuigithia ri na ureigua ndina ngiri 50 no hote gukorwo ngirikia kieki una miri 3 hi ni nguigwikana kuri mwana wa Malindi tuna quarters trade ya 199,000 okay kuri muguri wa cash na kuri muguri wa kohoro 350,000 na these are commercial plots 50 by 100 toka media 150,000 kuri muguri wa cash sorry on phase 2 quarters re ndari ho phase 2 phase 3 no commercial re tora made 299 no faraini ehutetie fara 350 installment now 50 by 100 oil commercial re toka media 199 yes 250 installment kuri mwana wa makutano re tuna project ya 650 tuna project ya 750 na tuna project ya 830,000 na side visit ni free no na be okohora ona be shishio thina WhatsApp ishiro na gishishio ni gyaku 0743 422222 0743 422222 kana 0726888882 kana 0718 004455 ana no kana ni nani thina wa 0727 004455 oni gwarneri hamwe nawe na ikono ni uhoro akia na ni joy uguo na nginya wendo waga kuoya ngwicire nikio ravotirwo the best director tondu no woyaga thimu na nduri waga kuoya thimu true nokore mundu gatere ni ndikora kore mundu ungi gwenda ucio ndona hauri ni no ngona ku interact nake koguo no kujereria na be no ha methaini thini wa 0727 004455 niguo koguo ndimaririkanie tu o hau kuria masinga tibroti nyingi stigarite asha na mugondo cio he mundu ranjuririe atiriri SYMO tondu ndego kiuga tibroti nyingi tigarite ri ndigukigura ni nyingire na haria thiini muno ndiramwira acha mugondo cio uthiururukirio ni bara haha ni ta haria heragwo atiriri mundu uria wokire wira rucini na uria wokire hwaini marihirwo mucara uyu uguo we wagurire we wa mbere na ndoria mathiete site ngwicire no ni monete uguo mugondo cio uthiururukirio ni bara ugathiururukirio ni micii uguo na wagura thaa ici tikuga ati gutwarwo na kuria thutha ugukorwo barabara-ini broti cio ti nyingi uguo no muhure namba icio cia thimu na no ciringi 199 199,000 Kenya shillings na dina murata wakwa wiho wi diaspora ni agurire broti cigana dukana 5 ni ru ranjirire arenda kuyiga ake mucii hau dukanda kwirite ohoro cio no anjirite no hutirie na tugekaga quotation ka uria kuiriga ru ranjirire ni ndauma diaspora ndaigwo haria airport ndiriaga kari yukite ku moja kwa moja tondu nakuo kariera ga kundu kuria ni very calm very cool ajire we ndagucoka guthie kuriha na gukwate kuriha manyumba ma 200 rekiathiage hau akahorera rere tuguku enda kunyita kamwa gathinja hau tufuri uguo ri kundu kuria ni kundu gugukura na ni gukuru actually tondu micirio irio hau ndu ndirario horo wa mugundu uria witu ni gukura na njira muno na ndorire nginya andu ni mambiririe kuiriga na gwaka mwe karibu sana Baraka Gardens ndwikana motigire
broti na rigire kana ithatu he mundu rajirite ni arenda kone na igire kone igire hare hakitwo nguku kone igire actually there I think 3 okay he mundu rajurite mugunda ore mwari naguo hare hakirwo mukawa ri ni mutigetie tonda kiririkana ri gwiciria tone aturumagire ni akuiguira haha ona titu ire turati andore turuta titu ri tutandu mekiri ati maigithirie andu ta titu ciao by Monday by next week Crossing methaine wajire ni 14 days yes acio titu ciao they shall be having them next week yes early next week actually I shall be receiving them tomorrow no I shall be receiving them next week I shall be receiving them very soon no daga before the end of next week titu cio me coronasio and I know I believe that October we shall have a very big event for title deed issuance na niko hari twahari ni hindi twikiria maandalizi meharirie mamuthia meharirie meho meharirie mamuthia mweri 10 you have a very big event in next month yes wow you're talking of around 2 weeks to come niguo a very big event as we shall be launching new projects also on the same time so as to not all go ikintu kigira mwaka wa gatandatu wa gatandatu tokeni na wata wale ku bwembwe cio tokeni na wa gatano ucio kiri we ngai ni bieke gatandatu ti muthako we zitara muthako ukinye meketa etano mwaka wa gatano SYMO urari muritui nikyo igua number 5 means grace ni number ithano number ya utugi ndirakwatiga ni grace ya ngai ntongirathire hau gatagataini to twagisemania na haro ya mundu muhugui uraragia maundu mata mataramenyeka no mwaka uyu nturute bara nyingi muno SYMO rimwe mundu onaga ugishine no ndoi bara iri uragerera no reke ngwira undu umwe here mugukora tari kindu na ukorwo wina glory ya ngai tondu ri ngai ikaga glory ya ngai ni utugi glory ya ngai tungimeta ki glory ya ngai ri ni utugi ino grace ya ngai no utugi glory ri ikoragwo ikuite kindu gitagwo ruhiriko ndukanende ngai akuirigurire agikuirigurira gitumi kia mbere SYMO kire gituma ngai akuirigurire andika hau gitumi kia mbere kire gituma ngai akuirigurire ni ungihitia umwamuke kwamuka ngai wabi kuhoya ngai ingi ngai ngeni ugirehe ngai ngeni gwaku ugirehe ngai ngeni na reke ngoro ri fani mundu gwitwo Jakuburi na ndana kuthoma maandiko maya ri akira atumia ake atiriri mundu gwitwo Rakeli Narea akimera atiriri thoguo arorete actually arehiro Nddumiriri ngai akiro baba wanyu ri gundu guku ri mamawe rafani ri ni aramubangira uru actually ti mamawe nona ihi sirafani ni sirona kai mundu gwitwo Jakuburi keguka anengero magai mao niguo ke magaya magero na atirire mundu ni tukuona thina ni undu wake na ni tondu oguo ri aca mundu eka tumuingate niguo na kiroho wange tondu nake ke kumirira mundu gwitwo Jakuburi utuku akimura ni ihinda umagara ucoka kuria kwanyu niguo fast forward utangatengeria rutiga na hothe agitatumia kana magacira na kina no ndore wale faniri urokora hoye tori hoya kindu gitagwo ngai ngeni mundu gwitwo Twinarea na Rakeli niguo mundu gwitwo Rakeli ri agikuwa ngai ngeni agikuwa ngai cia itherafani ayo rwa meka todi ino ya wira katothi ha ngai ngeni tondu mundu gwitwo Rafani ri ndahoyaga ngai wama na reke ngoro ndore fani hindi ciothe uko wina ngai ni amenyithagia thu ciaku cigubangire ngai ni akanagia thu tondu hindi Rafani abangire guthie gutengeria mundu gwitwo Jakuburi nigetha amunine ri nake ngamandiko mauga nake ngai akihe Nddumiriri Rafani akimwe ndukae guthie don't try ndukae kugeria guthaka na ndungata iyo ndukae kugeria mwanyita na Rafani akinya tondu utuika karimaine kamodiari kana regetagwo ri maikara thi amakorera hau ri akimetiga ni ngai waku nganirie wita kogo rimwe thu ni ciumburaga ati we ni uri ngai
ona bara mwage kanirio ona bara mune kanirio yes ru uhoro igie ngai ngeni ri ngoro kwira uyu gutwo uyu wakuire ngai no ngeni recho ri rakeri ri akuwa ngai no ngeni ri mrafa ni akiretere mundu gutu Jakubu niki gitumire okuwe ngai ciakwa Tuhamwe. I may not quote as it says, but I want people to get the content. The content is very, very important. Akimore niki gitumire okuwe ngai ciakwa. Na akamore niki ekuwa ngai ciaku niki. Akimora ige okuguothe ururie mariko moga ururie na theine maundu ne ndini cio tukuwete urakani ukuna ngai cio ngeni SYMO Jeremiah 51 verse 17 Kedemirore Jeremiah waga no thome no problem deho 17 batrere kaina ni duka ningo adu othe ni magite umenyo magatwariririo abotho ma sokra iguru adu othe ni magite umenyo magatwariririo ni thuti ta mari nyamu na we 17 Jeremiah 51:17 oh no manyeru bible ni tofauti adu othe ni magite meciria na makaga umenyo nake muturi wa dhahabu o wothe national lithetio ni mihianano yake ni undu mihianano iyo yake ni ya maheni ndire mihumu thiini wayo ndire kiene na indo cia kunyararwo nario ihindi riayo ria gucirithio ria kinyari ni guthira ni gathira biu bas ti hindi nario ihinda ria kinya ne gathira biu no igua umenye hindi ciothe reke ngoro ndumwe you know this is now this where now the onu gurira kuga niguo hindi ria Rakeri athire kururio ngai yo ri ehitire kiuga ni hindi ndina kahinda gako gake kamwori niguo no ita SYMO koguo wewe tababa ri mwena ndoku guti hindi mungindora na guku thiini tondu menya marora nginya na guku thiini kuria mahithite atiriri menya niwe hithite na ndingiuga tareke kwire ni undu woguo turi tondu ngai ndendete anything na kegondo mo SYMO kindu o giothe ngai akuhete niguo via prophecy you need that prophet to nira toraragia iguru gikindu kiu niguo gege kuhe kirathimo ucoko tukanie urehe ngai ingi inukureka nginya gikuo na no uthire atire kana uguruke Rakeri ri areke kuhenania ri ithundo igua akuwete muhianano ri wa dhahabu umenye no guconorithio njira-ini tondu Rakeri ndakinyire matiakinyire ona Juthubu heci we agwetire eni kiuga mwe ndakinyire na no hagirwo Benjamin njira if I'm not wrong ne Benjamin wa cerirwo ni uria ne mundu gutwara Rakeri no ne ndira kwaria umenye kihikiri agirire njira umenye gitiakinyire yes ru umenye eni no cio no nyita umenye Benjaminecerirwo bara Benjamin acerirwo njira na Rakeri agikua ni undu wa gukua kindu gigwitwo ni undu wa gukua ngai ngeni SYMO umuthe ungiamuka ngai ungitigana na ngai niguo ngai eharagia ruirigo rwake niguo no nyita na ngai arike kuheria ruirigo rwake niguo ngoma akona kanya ga gukwananga tondu ngoma umenye ugimo honoki-ini ngai akuheria ruirigo ngoma ndirako ujoin president worship yake timo kigu yendage kwananga oke join ugacoka ningo wimenye ucoke honoke ringi ngoma kurikana uri umwanangite ri kumukinyiriria ri ukimenya ngoma ni kimundu ri twina gatia te ngoma niki mundu itoinaga atia
ukiuga ngoma ndari kindu giake kuyiyaga ngoma ndari kindu giake ni kuhuraga thu ukiuga ngoma ndari ngoma amenyero murangiriirie ri no kimura ndari hotire no komura ati hinya na wathani ati ngoma wiru ngwa maguru maitu ri setani ana moto anaturuka ni moto ura wakere ari ucoka riu mucemani nake akwa abaye nganyo ni gori no na ka excavator uri kahigura magego niki tukihigura magego nitagwa scorpion no scorpion ngoma gwikage scorpion nigo no nirona itarare kire mburi reba kurigisha rikoha ugo no ngomekaga ngoma riu akuhaga riu gakeria ri nirona kinyonyo muvire yake muvire kinyonyo kigura kanua igitie ba gukuria ikuruma ya kuhagera magego-ini haha ya kuhiuhagia ya kuhinya go kahora igusonara muto kuigita kanua gwete ni muto nginya kamutora ikona kini kinyo na kinene akira kamuto uguo niguo uguo ngomakaga tono ngoma ogitia ndagetekera tu ni president worship yake okimacana kwa ngire kurari ngoma timo kegu asa ngoma ndake kwa ateru akwira atiri welcome now my son no nyarire gutomen you have utuire witho yake niguo riu niona kanya na menye murango we no wo hingura iguru rigi kwira ngai ngene SYMO umuthi unginya bururi uyu mundu wothe utuikite mugaru akagaruka ngai mariko muga kugaruka ngai ugatiga ngai uria wa guteithirie ngai uria wateithirie mariko muga ngai uria wateithirie Israeli ngai uria wa guteithirie we Israeli ni mundu muhonoku niguo uria wa guteithirie kuruta menya maro-ini wakinya haria ukamugaruruka wagia ndakai tegwa gukaya ndakaire Jehova ake moyo mwingi man utonga wakwa mwingi wa ng'ombe na mburi nyingi mam giona tandaiganira ngiriganirwo ni Ngai uheanaga gukaira Jehova Ngai riria ndi munyamaru Ngai wa na riria ndi murwaru we Ngai wa na riria ndi na mathina maingi nogori rikana Ngai munyumi na riria njiganĩire ni maundu mathi ndingimuririkana Ngai wakwa ati hindi iria njiganĩire biũ ndũngĩririkana Ngai ũcio wakurutire no hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa wĩ na thĩna hĩndĩ ĩrĩa ũrahingĩrwo nyũmba hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maku matarathiĩ wega ũrarara nginya kesha ũkarara irima-inĩ ũkĩmwetha you spend so much time to bring God hakuhĩ nawe acoka arĩkia gũkũhe atonio tugi wake mũtũrĩre-inĩ waku ũkĩgundua atĩrĩrĩ Ngai ũcio ndaragia ũgĩthiĩ ũkĩgĩra Ngai ĩngĩ ya mũhianano Ngai ng'eni ũkĩrwo atĩrĩrĩ nona haha ũkinyĩte ũrabatara ũrute mbũri ya mwĩrĩ ũmwe no rue wĩ mũtumia nĩguo rĩu ũkĩre reke twarie ma ndĩraina mũtumia haira rũgano rũu tũrekerire ira erĩtwo rue maita mau merĩ ona ndĩramũragia rĩu kũu kũngĩ gũtinio ĩrĩa maũndũ makĩhingũke rĩu we ũkona atĩrĩ haha ndakinya rĩ rĩu ndĩrabatara kũruta mbũri atĩ nĩgetha maũndũ makwa mathiĩ wega rĩ na Ngai nĩwe ũkinyĩtie hau gwata ndaĩ ũgathiĩ kwagwata ũgakĩgwata ũkagwata ngũri rĩrĩa warĩ thĩna-inĩ rĩ ndwamenya nĩ kũrĩ ikundi icio rĩrĩa warĩ thĩna-inĩ rĩ wakayagĩra Ngai wake ta njĩra reke ngwĩre rĩu ũrĩa Ngai ekaga Ngai eheragia rũirigo rwake gũtirĩ kĩndũ kĩũru SYMO ta mũndũ mwĩrigũrĩre aya nona nyũmba njirigũrĩre ĩgĩa mahoro gũtira mbĩa gũtirĩ kĩndũ ũtangĩingĩra kĩrĩa kĩndũ kĩna ũhuru reke ngwĩre ndũkuaga rĩu caitani ambagia gũthaka na nĩ rwona ngui ĩgĩthaka na kori gakarekia gategĩra tondũ rĩrĩa meno ĩkarĩa na thikaya ũndũ ĩrĩrĩa rĩu mathĩna mau mothe rĩ ũgakoraga atĩrĩrĩ
na ni undu tu wa kuhanga ingeni niguo SYMO anytime ukurehe ngai ngeni wamba wa huthia ngai no mandiko mugatiriri ati nacio ngai cio ciaragia na itiguaga na ngai cio citiguaga tu hamwe na ngai cio utire undu munene cingigwikira Chronicles ni buku ririko Chronicles ni kumbukumbu la Torati etigo mucokeria mathani kumbukumbu la Torati tekera second Chronicles 2020 ukabi kona tiriri ginya dukatere yako tugataga hinde iyo ri ndire fata niguo ai ni ndakigiri indo bajira 20 second Chronicles 2020 okay ukona ati ginya dukate ndire fata hunjirie njiri ati ari dukate yo riu ukambia ginya kuhuthia ndu ni kuhuthia ndu ngakwiraga riu kahora gacati ga riu kana kigwa mundu akiuga tiganenie ndamuhoni hau no ginya no ginya hunji ngimorire na magitera raini tiganenie mundu ucio ndangire anyamaruka angitore anyamarikite muno tiganenie mundu ucio ndangire hona the moment you take the glory of God okoro ni ta director akaguga tiganenie ndetheirie ndo ya mugunda magitora ngombo yes no tugi ucio wothe anytime woya utugi ucio wa ngai wa wikarira na wambi kugoca naguo ngai kindu kiria bakwahira ni rurigo rwake toro ngai ndangihota ngai ndaikaranagia nyumba imo na nduira ngai ndangihota gwikarania na mundu urahota kwigoca handu hagoce mwene muoyo ari we ngai arabu ndika ni uwe ungitukania ngai akwehagiriria riu ginya favor completely akiro ikonete no tugi wothe akiro gwitikirika favor yukaga no tugi uneke gwire una gwitikirika they have to go hand in hand grace and favor zitona gusingihota gutithukanura nondu ki utugi SYMO ri ni hindi iria maundu matarathii wega no ni uretikirika nyoka heo giti haria mbere ndakwira nwanyita grace na favor storanago ni brothers na sister musikitigana ni mapacha kwanja actually they are twin brothers grace na favor umenye anytime you have grace favor you start tapping favor unmerited favor grace is unmerited favor grace nyo tugina gwetikirika kuria we utagi no korwo gitikirika utugi utamenyeka no heragwo ni ngai utagi na you don't qualify kuko no tugi ucio no ngai agakuhe ngai agetikira tu utugi ucio ri uroke gwaku no ikarage gwaku no toranage hamwe nawe niguo SYMO ni urokorwo wikarite uguo nduri kindu kaigua mundu ni sendi na thao ndu mafuriza ini man ukarigo ni kiaraji ni ukarigo ni atia riu ono gigithi handu taru riria twari na inire ukonaga wanyitwo guoko ate watwarwo haria mbere ukoga mangimenya madiri na kimoko ndio weto gitio ni viva ni kukugweta gwetikirika niguo nemite ekegoro mo SYMO the higher you go minimize arata okay na ndo mona cera nao todo ado anytime we get level yogi ado amona ceraga nao ungikara kampuni yao muno ni megukugudithia todo ndeto mureragia mutiragia ndeto cia level yo ri mureragia ndeto cia kuhoto niguo tamonye no na wabate ndukana mahuthie todo kuri ngai wonaga ndege gucomora ri ndukana ria wona kare kuremera marema iria ngai na kai ngai atoka kwao ya manyuri ukiona ugwa ndo ni aremi kai muhoyaga atia otirokira kai no ngimona niguo tairu kona riu watwarithia ngari gukona andu kai matangigia ona he muthuri we hoi no reke ndia kumutengura niguo kuherogana rwake tuma haha nikiarekire muthuri ucio ri megukorofia na handu na mundu no riu karugano gaka ni gakuririti na kangi tukwaritie muthuri ucio kera mutumia ucio atiriri ati haria ngai aginyitie tha ici ri ngari ira ndungiona no as you are speaking right now mundu ucio ngwiciria ngari ona ya huridio no nirona niroikia ngima uria mihuragio guo nire cikoro ndingiciko cia barodi ifara igure ya hurio hua gioko gitagwo gioko ni ruirigo rungiherio tajira ruirigo ucoke ukinye he wambie kwariria nduguo ona he muthuri weho wagire na igweta muno na ni ngai wa muinuite akiuga atiri we ahoya gwagithie kahinda tukarege kuma Second Chronicles 2020 ndio niguo
ya hari ni hoya ongethie kainda tikarege kuma riu ni macio ni ucio niguo guoya wake no ngehoya no kainda small testness allergy test and sky kolo mono go ni akiona no kuwa rego atiriri no miti iria ukumenya ati ndingirio ri wahota kumitemanga umeguithie na ucoke withondekere mwegitio wa ruirigo wa gutuma itura riu riendaga kuhurana nawe ritunyanwo ere second chronicles wa keri kai chronicles karifu kulireko ni maundu ma matuko ma tene wa keri so wajira 2020 na makiroka B B itigaga ga keri kau itekiai aya thikiriria inyue a Juda ona inyue andu aria muturaga Jerusalemu itikiai Jehova Ngai wanyu na ni mugutura mwihandite ningi itikiai anabii ake na ni mugutura mugacire itikiai Ngai wanyu na ni mugutura mwihandite na itikiai anabii yake na ni mugutura mugacire believe in God na ni mugutura mwihandite believe in his prophets and you shall succeed or prosper and God will establish you niko gwita kwihanda wetikia Ngai God himself shall establish you na wetikia anabii yake God himself will make you prosper and succeed horo ikugacira na horo ikwihanda ni horo gindu gitagwo horo igiru kuregana Ngai cingeni SYMO anything kindu giothe giciaretwo na mahoya gibatara mahoya magiturie niguo kirathimo giothe giukana mahoya gibatara mahoya magigiturie kindu giothe reke njuge kindu ta nginya remeja wa bururi akothire nja wa bururi uturitie marumu no wathia nginya Katoloni nginya kuri Heavens Gate nginya ko wethira Ngai ona wakinya kura batara tu kuturo hoya Ngai nigetha Ngai turi kirathimo kiu niguo nigetha getikana giocuke kana ngoma one kanya nikio ndauga kire kitumite andu ingi more na mathina maria marekuo kire mandu tuwi andu mena mari andu mari ngoga muno andu mari igweta mari twa manene muno nende matiganirie Ngai na magitiganirie uga wa Ngai magasoma kirehe Ngai ngeni nacio Ngai ngeni warekio gucirehe ndakona riurigo mundu erahagiririo na riurigo ru warekio kweherera rurigo turo kwete favor na kirugo to grace utugi wa Ngai na gwetikirika riko kweherera ngoma kona kanyaga ukwananga na nikiona maundu ru SYMO ru tugitiga Ngai tuthie ku by the way imagine tata ru ni ngirwa ati ru gutiru aigoro nginya ringi ungiona ni ureka tumundu tatutagire ni umakagari tondu ringi ukirio mundu ri ugona Ngai uga maguguthia ati Ngai ni amenya imagine ati ni watiga Ngai kana kondo kanini gakwane go kane hari ni urende kane ndira hagire muhiki na hindi no hagi ru mathira eke ngure andu ngina matungana namo igurigie kwa muka Ngai niguo toroge gutura rio Ngai na kanitha marigiririo ogakorwo wina hinya gukira kanitha wa mbere maundu maria mahaneka na mari urona no kahinda kanini na maundu matikaraga muno tondu na ikundi nginya ciothe ciana kamugaru na Ngai iria cio ciana thundurwo gutire hindi ciana ikara muno no stigaga andu ingi me casualties ni kugate mundu ucio wa muroro gukora ni atire njira ni atire riri ni atire thaha mundu ucio gutimenyeka uria turaga ndaigwikanaga ringi yani ndumenyaga uria yendaga ndayagurukire no haria wari kukera Jehova niguo ucokeriganirwo oka so those are some of the things no tukihoya Ngai tutikanigire andu itu kana arata itu kana ria twihokete muno tondu andu nio mahitithagia aria angi na SYMO gakora ukatuthi hana na timugora twathie aboka njuria niku twathie mburi na haha abo na njuria mburi rongorio ni aki gathe hando igwe hena no ngorio run for your life niguo tondu maundu maingi muno ni mekuri andu na no marari andu mambarite muno ona nikuri andu mathikitwo namwe makaguruka nikuri andu mathikitwo ndo maundu macio nikuri mundu ona karathi wega the moment abe gwitukana kurehe Ngai icio ngeni immediate hau na hau niguo nona hau
na kiusu na keroka harakai thiko ici kai areka maundu na ihenya nginya kwirihiria reke nguhe karugano fulani ndiraheagwo handu kandari tariu guo tukoragwo nawe ri tuhoe Ngai na tuhe ka opportunity no Ngai akuhe opportunity riu nawe ukambita uria waheirwo idea ya kwambiriria kambuni ya Golden Dreams ukimenya no nyendagie migunda uguo no riu Ngai kande cio ka opportunity ri jana imwe ni yetukanirie igitukania na ritukania rirere muno ikiambatirai igiaka mucie munene andu magitwo kuhingurai reke marie reke manyue makari matungu no njiguaga ati thutha wa mieri 3 jana yo yekite accident na igakua what nona no ni agitikira family yake akiona ni atigira mutumia wake indo ofuicho na mutumia wake ndaikaraga nyumba iyo ni kwagagio ni maundu na yundu riu ri mundu uyu ri we wahoya Ngai amuhe ka opportunity handu weterere Ngai riu tondu ni akuhe opportunity yo nawe witume arathime wira ucio ri wathi watengerera maundu mangi all of a sudden no lose muoyo waku na maundu mothe tadi uguo niguo guthiaga ndugecirie ati ni uguthie gutukania Ngai na maundu mangi uture muoyo kana thi uture na riri ria Ngai aheaga andu ake hitho kue uguruke kana andu makuonage taru he bica cikoretwo cigitrend fulani ta kwenda kuingira hau muno na warora mundu ucio ri riri ria Ngai ahethe mundu ucio ni riri munene muno na igweta ni Ngai amuhe nginya igweta na power no riu warora ukariga gwate Ngai atigani aguconorithia imagine taru director tha icio uguo Ngai akuhete ritwa agakuhe mbeca agakuhe kambuni ungihitio mutirike nona hau uri tha ici gucamba gwaku gugakinyo hau na guthie makiri na ni gucamba ni guthia muno triri magatomata maimao ni kwa zingi trend dia kabisa ka uwe god forbid uri wale mdozi wako nako kaura iftuke gwika deliverance director ndukaratige Ngai digetiga Ngai niguo kore turutite ri mundu maria tugereire ri tiga gutiga Ngai ni ona nginya ngoma ndangenya mukira ni ngwiciria ngithia ndikiirie nyita nini ni ndararega na maundu make maingi ina kuithambia yeni simona ke even in my position ni ndugana na andu methemba mingi muno mara tutongana ihenya ne jo no gucamania nao of course kadabra we get rich Ngai gwa tiriri we ni utongete ona tiga oguo director kari gutonga kuri kukungi urenda tiga ku aikorwo ni rathi na ngari njega ni uraikara wega Ngai ni akuhete ni urekira sati ya 10,000 ona ti oguo diki gingi urenda ngoni ule jambi kari gurambiriria mudoke atake uza ni gutonga kuri kukungi reke ngwire mutonga kwa ngoro ni kuri irio cigakinyanda nima bino gima wa mwiri no gathi na hare kahinda no kahota kurikia wega ciro gutongoria munene muno ciro munene ya njirire ati yakurirwo ni mathugumo bara igithi gupaki hando makiaga kuma yakomire thibitari meri Rona ucio ni utonga munene muno tiana ndo makirigwo ri evatado ndiamenya tugwika atia no ngwiciria handu ire kana tuguteithia ati tondu Ngai ni murathimani na Ngai ni ekaga na Ngai ni nyamaruraga na Ngai ni heragia irumi andu mamenye ni kuri migiro andu mamenye kuri thahu na andu makorwo makimenya kuri irumi na andu makorwo makimenya Ngai ni yaga indo cia tongoma niguo andu baga ati ngoma no yira indo nginya Ngai ni yaga indo ciake tondu ngitwara kindu kia Ngai kwa ngoma yasa Ngai ndagitikira kindu kia Ngai utwara kwa ngoma atia Asha Ngai ni akugitira indo ciake koguo kirege ya bata muno the most important thing ni tuimenye na tumenye uhoro igi Ngai kuri mundu ihare ruga atiri ui ni koni mundu cire tukanirie ni koni ni ma Ngai heka utukika let me tell you also candidate your blessings na ngigutiro tangi gwikira niguo no gurehita muhito ucio urehita umuthi ati nari korwo wagia ati ni kundo tufeca ngure broti imwe let me tell you Ngai ni undu tu atha ciake uti undu tangi gwikira niguo tondu Ngai ni Ngai watha twara gihoro ingi ni Ngai watha no andu mamenye twi mahindini ma muthia mahindini ma marigiririo maria roho mutheru atacoka guteithanira andu ake tondu wa maundu maria marikuo maundu maria tureyonera na tujaona baba tutajionea mengi tukuonera maundu maingi but tuguteitha Ngai muno tutikane kore hau na ngwiciria riu haria turiri
tondu Ngai no nginya arugamie kanitha ucio wa marigiririo ri no nginya andu aria metukanitie Ngai amanike na njira nene muno riu ni tukumamenya tukamenyaga uyu no wa mwena uyu no uyu no wa mwena na tucoke twire andu aya atiriri kuhoya muhianano ri umenye riria Ngai akurathima watuika ni ukuworship pesa ciaku kuno kuhoya muhianano ona wi mutumia riria wa worship muthuri waku no cio muhiano kuna tu uteithio waku no huma no ho ngiuma atiri handu hangi ya uguo ri andu ni makondo memenyere na njira nene muno na mutige gwitukania na ikundi he muthuri ranjirire atiri no na Gikuyu kiria ndabundithirio ni mami na baba ndigetikire gikire hau yakira hau ni gukora ni ndetukania ti Gikuyu kwaria mitugo iria ndabundithirio riu ya Gikuyu yakira hau ni gukora ni ndathie maundu-ini mangi matari mega ndirirage na ndigwiciria ciaria kwa mari akigu actually acio nio mari mbere itu nio magirwo gwika maundu macio no me matia na wa mafuku moyo unduire kitu kia bata muno ni ati roho nake wa Ngai ari iguru riao muno urenda kuhunjuria niki we urenda kuhiga kuria ciaria ku ugo ni uru yuri maundu macio no me hindu ya ngiye ko kwale mburi muno titari u na maikaranagia nginya na twitaga agui magia matarire yes na very big way very true yes thank you muno director ni ukaga no karia ciugo cia bata na maundu ma bata na maundu magiteithia andu muno God bless you so much na Ngai athie na mbere kurathima kambuni no itu itoro ni gitwikite itu menye ru nginya ririo director gatuika hana tongenyi mawira ni kayo kagoraga ku office kabe ya kuria mushara kuma na Ngai athie na mbere kurathima kambuni no ni ndirakenire muno by the way ni kuona ati kambuni ya Golden Nddumiriri director ugituganwo awards ta icio kana ngerenwa ta icio I feel so proud ni kuga ati tha icio nani ngitangatha migunda eno haha kana broti ici haha ona mundu angekenjetia map ni ngumutindikira na award icio ndiwire no kimenye urandiri na so I feel so proud I feel so honored na Ngai arathime wira uyu nawe Ngai akurathime ndakanetekire wingirwo ni tamaa ndakanetekire uthie na ku ringwirwo ni andu na kuwirwo no ngihutia haha uguo urendagia mugunda wa ika twendi na wiki imwe no menyeru ni kai niru wewe ni ucemanagia na andu anene Ngai arokumenyerera muno na kugitire oguo ukite miaka 5 ti minini na ni njikire hindi unjirie horo wa miaka 5 ri do you can imagine ukidili na andu miaka 5 ukidili na staffs ukidili na clients it is so hectic nona utorite yoneire no kinya handu wigwe riu ri nida lose hope ngayoro thina mbere gukuhe grace amen na ndakana kuirigurire so thank you so much ni undu wa show ya umuthi amen na tukimaririkanie itana kunengera niguo riki ati muririkane kuigithia na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na agikorwo ni ukwenda guthie site visit ni muthenya o wothe ungienda guthie na no kuhura na mbeyo tukuhere ya thimu ya 0742 0743 42 22 0743 42 22 ungihura na mbeyo ri ni ukwamukirwo na njira ya goro muno na njira ya bata muno ngwiciria namba icio cikoragwo hatiri hindi ungihura ati ukore ati nwagire kuerwo thimu na onare ni njui ni they call back etiguo na undu ucio ungienda gucera ofici ni haha Ruiru building etagwo BD house uke ku third floor ninyonaga kumakitwo wega muno ati immediately wingira BD house uguthio ukionaga sticker cia Golden Dreams Land and Properties Limited kuguo broti icio cie kuria mwena wa Masinga ni mwakigwati nyingi no broti nini citigarite na mundu ucio wi handu hega muno na toria tukoretwo tukikimwira director ne njiraga ati Masinga ni sub county ya Machakos uguo kwina motungata mothe ma thirikari kwina Masinga boys Masinga girls ndonire Masinga level 4 hau uguo ni kundu by the way kwega muno we ungienda handu ha guikara na ti kundu kunene kuma ni heanaga distance ya kuma Thika ithaa rimwe ukorwo wi Masinga ni hititie ndihititie na nyingi umenya kundu ta kuria Masinga ri matuwi hau matuwi ni town nene ungikenda ona kwambiriria biashara ciaku kuu ri uguthi wambiriria biashara ciaku na ukorwo kimanuva wega muno Malindi kuriona broti uguo mwahura na mbeyo ya thimu ona wakorwo wina kiurio giothe no gutaririo ona ungienda mugunda riu tiga broti no ukwenderio guku kwa Golden Dreams director ni ngwenda ukiuge ciugo cia mwisho nigetha turikiririe ndashike gatho muno SYMO
na njokerie aigithio the ngatho na makiria mothe gacokerie ngatho nondu wa gutukinya gutukinyitie ndikoretwo miaka mihuthu miaka 5 koretwo miaka ya miabato na mikuruko no Ngai tuhete utugi wake agatumenyerera agatugitira makiria mothe gatuheaga uhotani wake ona riumagara na ihondokiro-ini na karekaga watukira turi sober even being sober ni Ngai na makiria macio njokerie igithio the ngatho ni ndu akurihaga na mahinda-ini maria magirire ndocio no ndo wa mwanya muno ni ngumahora Ngai uri uheanaga matikana nyihanyihirwo matikanaga na matikanage kurihwo negetha mwana ciao cia gutuga andu ao ciana ciao na cia kugora na cia gutugana hamwe na cia kugora migunda cia kuigithia na ni uria ngumerera ni undu mutu we wigithite hamwe na company ya Golden Dreams Land and Properties Limited kire wigithite nakio tondu nyu andu a diaspora ni mora you really amazed me being the leading managing director kwihoko na andu a diaspora is not a joke it's not a joke kogo ndimucokere ngatho muno na kumucokere ngatho na njira ino ndimuri ati kile gothe magurire ni mugagikora yes that's the surety I can give them whatever you bought you shall get them kile gothe magurire ni mugagikora na turathi na mbere gutumira andu me diaspora titu ciao turathi na mbere kumatumira twatumira taruhe mundu twatumira kuri muna Italy Magoha yes Magoha Italy yes Magoha akwa mwana wa Italy ona ndu muno turathi na mbere gutumira UK US ufatara address yako gutumira ni gutumira titu didi yaku yarekia kuma so I would like to take this opportunity to thank all of you. May God bless you. May God do you good. Gayatore hamwe na inyu kirathimo kia Ngai kire gutama guthutha nikiha gitore kiro iguri gimetorere yanyu thengi muno SYMO ni undu wa kuhe kanya gaka ona ithenya riri na ngoro tukeraniria na ciugo icio cia goro muno na tuko tukira andu tokwendia migunda tukugura migunda ona uhoro igi maundu maria mathiinie muno maria andu metigagira muno kwaria na andu maria maundu maria andu magia mbeca matangihota kwaria getha matiga gukihurwo niguo ithuĩ kaba twĩkĩrwo thamaki nĩ wange twaragĩrio thamaki ũcio tondũ ũcio nĩguo ũtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte na Ngai gatũhotanagĩra mahinda-inĩ marĩ mothe koguo nĩkĩo tuoya ciugo icio cia goro mũno tũciarie cihota gũkorwo cigũteithia na citeithie generation yaku generation iria gũka igũrũ rĩgiĩ mũndũ arĩkie kũgĩa kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno no gũikara kwa Ngai na gũikara ta wendi wa Ngai kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa bata mũno so ngatĩka mũno ngũcokeria ngatho nĩkĩo gĩthima gĩkĩ nĩguo Ngai mwe gĩtũrie mũno gĩtikare nyihanyihirwo gĩkũheaga idea ona kũheaga andũ arĩa moka kwari haha gũtikanagie mũndũ wothe wĩna itanya meciria methugunda mũbango gĩikaro mũcemanio ngĩkwo igũrũ rĩgiĩ mũndũ oke erere kũnina wĩra ũyũ mũndũ ũcio twamwathĩrĩria ayubu 20 nĩguo akahurwo no tumumu na matuhu 15 na mwisho wa uhoro agatoma tamai make tithio ni mandiko tondu ndu yo kinya mari githima ikene guturakinyotokera tucoka tukirwa nako ndagitikira yes not allowed we cannot allow that niguo ikuhayagira muno I know nigetha wega wa Ngai kuiganage mahinda-inĩ mothe mothe no tugi wake amen na nigetha utokagwo ona ni andu aria muri nao na rigi maroho na nigetha mundu kana gutahe niguo kana he mundu opportunity ya gutahe andu matahanaga SYMO andu matahanaga no Ngai akuheaga discerning spirit akuheaga roho wa umenyo wa ukurana wa umenyo wa ukurana gati uyu ona ukarotaga iroto niguhagira muno ukarotaga iroto iguru igi nginya mugeni uroka rucio niguo ngeni aragia ni iroto very true ngeni aragia ni iroto nima ngeni amenyithagia nduka ciake ngeni amenyithagia ni iroto ngeni aragia nginya mutho ngeni aragia na koguo wega Ngai kuiganagia ona miri Ngai ni aragia ni ahea mundu true wakora atiriri hau ni hathie ukaiguithe kodo fulani yes so thank you very much may God bless you arame ogeda ngodo na besho wahe na SYMO na shisho na toguthi na mbere kwasiriana na twacoke ngatho muno God bless you and God do you good thank you amen Ngai ne murungaru ne kwenda ndorongaro na yothe ne megaro no kyo twagonyokire no woka hari Ngai na witiki ore mugonyo
mugonyoku tamitara kwa yarembano no gokorongara na woka harengai na witikire uri mugonyoku tamitara kwa yarembano no gokorongara. Thank you so much. Yes. Golden Dream Land and Properties Limited. Tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100. Bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora. Deposit ne 200,000. Nakwa Joy Goddess Masinga 50 by 100. Precious Goddess Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Roy Rotan BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.